Rere githurano gitigarite thiku 188 niguo gitafanio. Murugamiriri wa aruti wira a muingi Joseph Kinyua arekereirie marua ma kuria aruti wira othe a muingi aria mari na itanya ria kuranira iturwa ngurani matige wira wao tariki 8 mweri ukana mbere ya muthenya ucio kuona tariki 9 gutire wagirire gukorwo wabici-ini. Ni marua marekereirio kuri aruti wira a muingi honge itiganite ta munene wa watho, maminista othe, ateithĩrĩria ao, aikarĩrĩte a komishoni itiganite, andĩki a karuna rugamiriri a honge itiganite cia thirikari. Kuringana na marua maya, aruti wira aya magirire gutiga wira mieri 6 mbere ya githurano, kuria o mundu agirire gutigirania acokia matamu make ma utongoria o hamwe na indo ciothe cia muingi iri ikoragwo rungu rwake, na oho andike riboti hinyu igie murutire wa wira wake niguo gutigira wira ucio ni wathi na mbere hatari thina o wothe. Kuona aruti wira aya ni ikiro ngurani na makoragwo sekta-ini itiganite, ni mataririo wabici iria o muruti wira agirire gucokia matamu make ma utongoria. Ministers ateithĩrĩria ao andĩki a karuna aikarĩrĩte a komishoni cia thirikari magirire gutwara matamu mao kuri wabici ya president. Arugamiriri a kambuni na honge itiganite cia thirikari magirire kuheana matamu mao kuri ministerio marugamirire na mamenyithie muikarĩrĩgiti wao. Nao aruti aingi a wira a thirikari magirire kuheana matamu mao kuri maabitha aria makoragwo mamarugamirire. Murugamiriri wa aruti wira ofisini ya gavana wa Meru Gideon Kimathi uria oho wonanitie wendo wa kuranira giturwa kia mubunge wa imenti ya muhuro augite aruti wira a muingi a kaunti yo ni magakorwo magitia watho wa gutiga wira mbere ya muthenya wa gatatu kiumia giukite. I am one of those who are interested in vying. I am interested in vying for South Imenti parliamentary seat, and I will be waiting for the court ruling, after which I abide by the ruling of the court. If the court rules that resignation being done by 9th, I will forthwith do so, because I'm seriously prepared to run for the parliamentary seat in South Imenti. Gukinyiria riu aruti wira a muingi matiganite ta ministers ni monanitie wendo wao wa kuranira iturwa ngurani githurano-ini kia mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.